Namba nene ya aikari aria meyumirite itũra-inĩ rĩa Marewa wodi-inĩ ya Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega nĩyo aracora mbica njega ya ũrĩa aikari kuma mĩgũnda-inĩ onao mabatarĩtio nĩ ũteithio wa irio makiuga nĩ magũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ. Mũmbunge wa gũthukio wodi-inĩ ya Kĩbĩbĩri nĩwe Aikari Metho augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũheana irio hatarĩ gwĩkĩra mĩhaka aikari kana maumĩte mĩgũnda-inĩ kana maumĩte icagi-inĩ, na ũũ nĩ kumana na namba nene ya aikari arĩa mareyumĩria kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma mĩgũnda-inĩ. It is very challenging tondũ ona andũ arĩa ngũkoraga ta Marewa nĩ ndaigua ngoro yakwa yainama nĩ tondũ ngorire kumĩrĩtwo mũno na irio iria ciuma kuo ona itinaigana andũ. Uguo no njũrie andũ a wendi mwega o ta andũ acio Kikuyu Diaspora Media ona atongoria arĩa angĩ twĩtĩkĩre tũhe andũ aitũ irio to nĩma andũ acio ona ũngĩmonire raini-inĩ ti kwĩyugithia nĩma nĩ maragerera mahinda maritũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Wangari aranyitanĩire na gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega na arĩa mathire gwetha mĩaramano nja ya bũrũri. Ũhoro wa irio thaa ici andũ ti kwĩyugithia mareyugithia nĩ ahũtu nĩ tondũ andũ aingĩ arĩa mararehaga ũteithio thĩinĩ wa mĩciĩ mawĩra mao nĩ mapararĩte. Uguo nĩ wega thirikari ya kaunti ĩtĩkĩre kũhũthĩra atongoria macinani, ĩtĩkĩre kũrutithania wĩra na elders, ĩtĩkĩre kũrutithania wĩra na macibũ nĩ tondũ macibũ nĩo maramenya. Ta rĩu niĩ kũrĩa guothe thiaga ona kũrĩa ndaheanaga irio niĩ ndithiaga atĩ ndĩtwarĩte ũguo. Irio cituoka kũreheana they are not political. Ici nĩ andũ a well wishers arĩa me mũrĩmo manyitanĩte hamwe makauga moke mahe aciari ao arĩa marĩ Kenya. Koguo ingĩenda kũhoya thirikari iririkana itũra rĩrĩ rĩa Kĩbĩbĩri otoguo muona they are very needful people. Aikari aya arĩa magunĩkĩte na ũteithio wa irio nĩ macoketie ngatho makĩenda andũ a wendi mwega makĩria gũthiĩ na mbere na kũmaririkana gũkũ makĩũria thirikari onayo ya kaunti ĩkorwo ĩkĩmaririkana na kũmahe irio. Tũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Wangari wa Metho nĩ ũndũ ũtũrehere kĩrĩa atũrehere na nitwakana muno. Ile chakula imepeanwa, watu wamefaidika na tunasema ni asante kwa kazi hiyo.